ngatho cia mwanya na ino ni tabarira ya uge waku na uranyamukira kuma Gatundu ya Rũgongo na kuria ndiragithie na mbere na gukiaraniria na aikari a itura riri magitwira hihi miaka 12 thutha wa thirikari cia matura kumbwo ni gatiba njeru kana ni cikoretwo cigikinyaniria uigiririki wacio na itakuria mari guhandi na muikari wa guku Gatundu ya Rũgongo miaka 12 thirikari cia kaunti ni ciotete gukorwo cigikinyaniria motungata kuri aikari a matura maria cikoragwo cigitungatira. Well, reke njuge undu uria ni tunyonete thirikari cia matura cikoretwo cigikinyaniria no gutura mieke ya mawira ni ma created job opportunities but kwina maundu very crucial maundu maria thirikari cikoretwo cigitugoithia ungirora ta docket ya health kana docket ya ugima wa mwiri ni yathokire makiria taru guku kaunti ya Kiambu madagitari ni magomete ungithie mathibitari-ini maingi gutiri dawa ungirora barabara cia matura iria cietagwo access roads icio ni cia thirikari cia matura no ungithie tha ici barabara cia na ndoro guku Gatundu yenyewe access roads guku Gatundu north access roads ni njuru biu koguo no tuone devolution yokire gutuhatiriria. Okay. Matura-ini ni ndutire wira mwega pio tondu ta guku St Francis ni twakirwo kirathi kia nathari kia nathari kirakirwo ona tutirikitie gukiingira no ni turahopu wa matangi akihingura ni tukuingira ona ciana citu ni ngenu muno wa mbere inyuaga curu ikaria matumbe na ikanywa iria takana gakwa kanjiraga mamu ndekirwo muthe nguo cia kaunti na nguo icio cia kaunti ikoragwo cia wa matangi ciana icio bonao ni theru pio mabarabara-ini maya namo ri wa matangi ni ageretie pio gututhondekera no haria atigariritie ri ona hotu withini miaka 5 ethire ni turamenya ni gukorwo rikitie itama kwa njitagwo Wanjiku kuma Kirai ciana citu ciana thari ni ciroretwo wega ni wa matangi ni manyuaga curu thainya na makaria matumbi then uhoro wa thibitari ngwenda wa matangi aturorere muno saidi ya maternity tondu kwina murata wa kurathire kugia mwana na arahinyiririo muno hau wa matangi aturorere muno uhoro wigi maternity. Uge wa aikari Gatundu ya Rũgongo magikiuga hihi mwena umwe thirikari cia matura citihotete gukorwo cigikinyaniria uigiririku wacio kuri muingi kuma o motungata ma mai bara cia matura motungata ma ugima mwega wa mwiri gatagati-ini ka maundu mangi magikiuga hihi o uria meka irathie makiri na mwihoko ati ni cigukorwo hihi ciakimenya uigiririku uria watumire ciumbwo ni gatiba njeru kuma Gatundu ya Rũgongo handu-ini ha Inooro TV ni njetagwo Weru wa Mwangi.